mwanya mwiroreri witu wa gukwa Mobiz TV ngakunyita ugeni muno na ngacokia ngatho ni wethiga na mbere na guturumirira obe ukoragwo subscribete ni tugaga ni ngatho cia mwanya na muthenya wa muthi ni njereire Apostle Origi na ndirenda ngoro ngiaraniria nake no mbere nene reke nyambe ndimunyite ugeni Apostle we mwega muthenya agocwo wega wa Jesu roka uroka na njira ya Maria ohoro waku gurathiete kuja wewe ndatwikire mundu wa insight ana unjoreire muno of course ndiri muone kiugo eciragia ni yani nigitio korwo nguhete kinene muno ndiye kire giatumire nguhe gitio to ni andu ingi mahoyaga interview muthi haha mandu a BBC ndamaima interview regi mauma mewitaga mehe kaundu megwitaga ndamaima interview tondu ti andu othe to nginya tuikare gitahikaga na ni ndiko ndi crowd chaser mbubi ni kwenda umenye uguo waikoro ukaga haha nigetha to chase crowd kana to chase the trending ndingikuhe interview yakwa nyendaga twarie reality kindu gingiteithia andu kaboge na andu viewership ya andu 1000 no cenjie gadeo icio 1000 umahe kindu gikumatuma macenjie an impact changing gukira tutengeranie na kiragera trend turari uhoro wa mathedekia tukari uhoro wa baadhi ngani ya guthire mundu ngani maraikirie mundu njaru icio ni nyamu cia andu aria mekaga news ni kwenda graduate ume kwa news na ume kwa kiragera trend utuike sensational utuike wenu uratuma indo ci trend ati kiria wekira no nginya kirani wanyita ni gutire kaundu ona kamwe njikiraga gakaga guthi na mbe na ndithiaga na wave na ndithiaga na kiragera trend na ungirora andu aya meritaga prophet yothe no thi uthikiririe maragiria njariti metagirira ndurara ungigwa ndurakira na othe ni gukira makiraga ndurakihitia ari uhoro wa muthamaki wa thayo othe makaria muthamaki wa thayo ndurakihitia ari hakakina othe kumangiuga Raila ni ekugwa othe Raila akagwa mangiuga Ruto ni egukua othe Ruto agakua anita tondu ni ndahotire gutambura ndio na kile gitumaga succeed in life no koro Mobiz TV wa mithondekire ni undu wa peer pressure arata kuothe me YouTube ini no an example ndakuhe no kana ke drive kwirwa ati YouTube ni rihaga mbeca nyingi na to ni urenda gutuika kuriha wa YouTube ri then you pursued that line wanyita ugo ti nduri na agenda wa pursuire mbeca nikio koragwo hingo cio uratengeranira crowd uratengeranira kanyamo kara trend no wagikora no wari na agenda kwa channel ino yako ndeteithie mu Kenya ndeteithie mu Gikuyu ndeteithie mu young person ndeteithie andu aria akuru ndeteithie a section na segment ya andu ume program na guteithia andu acio uthondeke kindu giothe ndende twike entertainment gukenagia andu magatheka ndihaga tu maundu funny to gutuma andu matheke ni ugutwika identified no guo na andu othe mari kuhinguragira channel yaku tondu ni uramathekia ni uratumurehera marenda kumenya Mobi arehire ungi wa gututhekia tondu uguo niguo makui kana uri ungi ni wa testimony nie muthuri wakwa da aokire agikomona ake ni muthuri ungi ngionaga mutumia akwa ajikire mundu wa uguo mundu twa micene ya maundu mekikire riko-ini bedroom ukuri aria moikaine uko manyita kuri ungi nyonaga rehege waganu uria mundu mundaga mekaga ati uria style uria mundu ikaraga na kici nona andu acio makoragwo mena andu wao aria marumagirira ndirauga ndwikite uguo ni urageria na ni ugeretie you're somewhere 50% you've really tried very well but tathondeka Mobiz TV identify toleonaga metha ya kaboni why are you not married
andå mathiaga kå gå thikä rä testimonies cia arä a matahikä te na ndå aragia horo wa å thamaki na magongona rä u andå othe nä mendaga kå menya nä kä gä rathiä na mbere ta rä u å kä rora the latest the search most searched ndiagaga namba 1 nginya namba 5 nanyita na ndiätäaga uguo nä kwenda gå korwo hiana å gå tondå nä kwenda å kå re na nä ngwenda Ngai agå teithie må thenya å mwe nawe gakorwo na studio gaku ta gaka na kana ũgakorwo na gakari gaku nä ndumä te andå aingä magä tå kari nä ndumä te andå aingä magä na studio nä ndumä te andå aingä må tå rä re wa å cenjie ndiätäaga no nä njå advice yakwa nä tå maga må ndå acenjie na kä rä a Ngai ekä rä te thä inä wakwa nä gä tå maga ingä kwarä ria kä rathimo no å kå nyitwo nä kä o ta rä u kuma rä rä a wanjirie kuoya video ciakwa rä nä waumire kuma wakoragwo na views 500 views 600 mweri må gima is that true ngä kå he interview ya mbere å gä gå tha nginya 60,000 87,000 å gä å ka kuma rä u hau rä nginya andå nä makwä raga rä nginya comment ya ndä roragä comment ciaku andå magä comment makauga Mobi nä intelligent Mobi nä kä Mobi nä compost tene mararegaga kuona å guo nä kä å ngä enda gå tuä ka må thamaki wenyitithanie na athamaki nä getha Daudi atuä ke må thamaki tondå nä amenye nä må thamaki athire kwa må thamaki akä ruta må tumia ku nä getha anjie kwä haka yani anjie kwacucanaga na å thamaki agä coka kä ona å guo tukå iganu akä oya mwana wa må thamaki wä tagwo Jonathan akä må twa må rata wake wa gä tä kä a mbere nä getha anjie gå kwarucana wanyita nä kä o injuguaga ndä racia kwa Putin tondå nä njå ndä må thamaki tarä u nä ndä rathiä UK na ndä rathiä gå cemania na må ndå gwä two ndä rathiä nginya Paris nä ngå thiä nginya Paris nä ngå cenjuri kuonana na ũtongoria må nene wa kũu nä kä gä ratå ma njä ke å guo tondå nä njå ndä må thama nä gå prepare å thamaki wakwa nä u no nginya å tambanie wä kuruhanie na athamaki nä getha anointing ya å thamaki kana atmosphere ya å thamaki ä gå tambå re kana waves cia å thamaki iria cithiä rå rå kaga tondå nä gå cacagi no å korwo å rä må thamaki no waves nä ciakå rä ire tondå ndwahotire gå kuruhana na andå mena å thamaki that's you lose it nä getha å gä maguta rä gå ikaraga kå rä a kwä na maguta no korwo wä itä rä irio maguta no maguta maku matiraruta wä ra ti atä matirä na hinya mena hinya no ä ndä tondå ndå kuruhanä te na maguta marä a marä ho hinya waku å kaga wanyita kuma wanyitana nani twanjia gå kuruhana nawe rä å kona maå ndå ta rä u twakoragwo na Ketijinjo Ketijinjo nä ambatä rä te biå no kuma rä rä a maå ndå make ambire kwehera ngamba agä akä oya na andå angä mekä raga iremba na gå kå rä maå ndå make ndiå nä atä mathire no ngä rora må ndå ta Saimo ndatigä ire nginya nä agå ra ngari Keti nä agå rire ngari må ndå gwä two kamå ndå karä a kamå Boya Vincent Boya no amwe nä gathiä na mbere maingä acio ngurubu ä yothe maingä agä ka interview yake ya mbere ona nä iguaga thoni ndiä kana warä ho rä a mbere tå gä ka nake warä ho twarä harä a village etagwo atä Sahara West ndiä kana warä ho rä a twaririe å horo wa kairä kendaga kå heana ithe that was the first matiahotaga nginya matingĩahotire kũ face but look at them now nä prosperite nä mathiĩte na mbere harĩ ti kwĩgana ndĩganaga no nĩ njũĩ is a factual ona nĩ tũthiĩte nawe nĩ wona ta Mbamasi na Mbamasi nĩ atuĩkire household na agĩtuĩka compost nĩ akona andũ aingĩ nĩ mararira na page ya Mbamasi that is what mũndũ abuildaga nĩgetha build page yaku don't be in a hurry tia kwenda crowd chasing kanitha nä ingä enda kå mä ihå ria ihå re andå 5,000 once per day ndä na å hoti å cio no å cio å koragwo må hå yå å rä a wa thabuni wao må rä a twä kaga å guo kambata nä å cokaga å kahwa thä yendaga å kaka kuma thä å kambata å geka foundation kahora kahora tia gå tengerania na andå thiä wambatä te må thä anjia na andå 100 wambate 200 wambate 3 wambe å train aya 100 nä getha 100 makå rehera 200 å train acio 300 å train acio nä getha å gä na foundation
ya gũgũtwara handũ rũciũ. Rĩu njũria kĩrĩa gĩkũrehire. Ndingũriganĩrwo nĩ ndagũtũmĩra screenshot ka hĩndĩ ũratrendaga na nĩ ndonire andũ aingĩ mũno magĩcomment ũhoro waku thutha wa gũkumbũra wĩna ciana 25. 25? Icio nĩcio mũgĩkũyũ ndaheanaga ithabu rĩa ciana. Ndaheanire around a figure. Koguo na ti nĩ nyingĩ ũkĩrwo. Ti less nĩ nyingĩ. Mũgĩkũyũ ndatengũraga ciana ciake, ndataugaga atĩ ndĩna ciana 10. Nĩkĩo oinaga nginya mĩhĩrĩga yetagwo kenda mũihũru. Nĩwanyita? Tondũ tũtitangũraga, tũtiugaga namba ĩno nĩyo. Nĩ kũhukithia. Na tondũ bado ndĩ o young rĩ, na no nyende kũgĩa na tũngĩ rĩ. Nĩ ndĩrarirĩria kũgĩa na tũngĩ ta 10. God willing, Ngai angĩnjĩtĩkĩria na angĩhe kanya. Ona kono cio kĩigana rĩmwe. No ngene mũno. Nĩ ihoya rĩakwa Ngai yahe mayũ na rĩu ndigeke ũndũ ũcio na andũ aingĩ, ngĩnjĩke tu na mũndũ ũmwe ũngĩhota kũndehera tũcui tũingĩ. Na nĩ kaba ingĩenda rĩu mũndũ young, mũndũ wĩna mĩaka mĩnini, ta we na igana below 25 or over 30? 35 hau. Oh, 35. Rĩu ũcio nĩ tũgũtwarana tondũ difference ĩgũkorwo ĩkĩndũ mĩaka 12, 13. Nĩ mĩega. Rĩu ũcio nĩ tũgũtigana nake. Rĩu oke abangĩte. Thikũ ici sayansi nĩ yokire, no ũbange tũmahatha. Ũngĩgĩa tũmahatha tũnana rĩ, icio nĩ ciana 16. Nĩ makua manana. Na igua ĩkua. Na mbia cio. Ti mbeca mũno, gũtirĩ mwana ũtarĩ thani yake agĩũka thĩ ĩno. Ti mbeca iria wĩna cio. Aca. Gũtirĩ mwana ũtarĩ thani yake. Niĩ tiga gĩthomo kĩrĩa baba athomithirie ndiĩ ndarĩa tiga gĩthomo na irio iria turugagĩra tũkarĩa. Tũmaũndũ tũrĩa twekirwo twĩ ciana. Nginyagia rĩu ndagimarĩire ngiumagara ũguo. Ndirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩa baba witũ. Ndirĩ. Na thaa ici nĩ ũtheremete. Ndĩ mũndũ wĩna indo. Ndiagĩte tũngĩ quantify ijokanĩria nĩ ũtonga ti kũgĩa na indo ti mbeca iria wĩna cio bengi, nĩ property iria wĩna cio. Ingĩcokanĩria property ciakwa ciothe rĩ, nĩ cirakinya kĩndũ over 5 billion. 5 billion. Na target yakwa before the end of this year, my target na tũbiacara tũrathiĩ international kĩrona ngiumagara ngoguo tũbiacara tũrathiĩ international ndĩrenda gũkorwo na over 15 billion. Na nĩ setete tondũ rĩu nĩ ndengĩrĩire. By the end of this year. Yeah, ndĩrenda gũkorwo na 15 billion tondũ nĩ setete na nĩ nyingĩrĩte industry-inĩ ya maguta. Nĩ ndĩrenja mahiga, gemstones, tanzanites, green garnets kũrĩa Voi. Na nĩ ndĩreka real estate in big way. Nĩ ndĩreka real estate na Kenya, nĩ ndĩreka real estate Kampala, nĩ ndĩreka real estate DRC na South Africa. Uguo na nĩ ndĩna farm nene ya apple thĩinĩ wa South Africa na nĩ ndĩrahingũra kambuni ta 3 thĩinĩ wa Germany. So na Russia nĩ ndĩrarĩ gũcaria, nĩ ndĩronire kambuni tũngĩka biacara kũu ya macani ma Kenya gũtwara kũu na kahũa ga Kenya gũtwara kũu. So my target nĩ gũkorwo atĩ by the end of this year network ĩrĩa setete na system iria ciothe setete nĩ gũkorwo ndĩna roughly kĩndũ 15 to 20 billion. By the end of this year. Yeah. All the best. Kawahuhoka. Nwamaka. Kada ũrĩa ndarĩ koro. Magũtigana Apostle, hena maũndũ maingĩ mũno mahanĩkĩte no ndirakuonaga. Nĩ ndĩrendaga mũno ũnjokerie. Ona tokorwo nĩ ngũingĩra trending reke nyingĩre hanini. Tũkĩarĩrĩria to ũhoro wa Super Metro na kĩrĩ. Rita rĩu rĩratuĩkaga ti rĩa mbere. Is there anything behind it? Mabathi maya maingĩ wonaga rĩ, makambuni maya ma batatũ rĩ, ti godly. Ndanakorwo matatũ-inĩ. Matatũ nĩ gũtirĩ biacara witchcraft ta ya matatũ. Gũtirĩ biacara ĩhũthaga high level witchcraft na ĩrĩ connected na Illuminati
maguta matatũ na gũtirĩ biacara ĩrutaga thakame heanaga thakame cia andũ ta ya matatũ 90% ya matatũ icio ũrona gũkũ barabara tarĩu kwĩ rĩmwe gwatuĩkaga Rongai which is true no ndirenda gũconfirm nĩguo no which is true bathi nyingĩ wonaga manyanga very iria thaka biũ cikoragwo nĩ cia Rongai na bathi icio wonaga cia Rongai rĩ nĩ bathi thaka na thakarie no ũngĩgeria gũcaria kũrĩa ipakagwo Rongai ũtukũ ndũngĩona rĩu kwĩ mũndũ wanjĩrire no tũmĩtiritaga ta rumor no ene rumor nĩ leadaga maybe to the positive side or to the negative side kwĩ mũndũ wanjĩrire no wona wathi Rongai ũtukũ kwĩ bunda nyingĩ mũno cikorwo cikĩrĩa nyeki ngĩmwĩra ĩ ngĩhũra cabi ĩmwe ũtukũ ĩmwe ngĩhũra ngĩakĩnjĩra ĩ akĩnjĩra mũthenya bunda icio nĩ ũcionaga aca mũthenya ndũngĩciona gũtirĩ bunda no ũtukũ karigwo atĩrĩrĩ cionekaga ũtukũ nĩkĩ na mũthenya citikĩagĩrĩirwo gũkua mĩrigo cionekaga ũtukũ nĩkĩ atĩ bathi ici wonaga barabara nyingĩ cikoragwo cirĩ bu nicio citanaga ũtukũ cigatuĩka nĩkĩo ciĩ parking-inĩ cikĩrĩa nyeki na bathi icio ciatũĩka ma accident nĩ ciĩkaga ma accident maingĩ mũno ũngĩrora bathi he bathi specific company ta cia Mombasa cikosaga accident o mwaka mweri fulani biashara ya matatũ ndanaruta ndĩ mũngĩkĩ-inĩ nĩ ndakontrolaga matatũ ciothe na nĩ ndarĩ na matatũ ciakwa niĩ nĩ ndambĩrĩirie matatũ iria cietagwo Masha Live iria ciakuaga Kayole igũrũ ndwarĩ mũciare ciakuaga Kayole cia 1960 ciakuaga Buruburu ciakuaga Jogoo Road bathi icio nyingĩ ciarĩ manyanga nĩ ciarĩ ciakwa ndarĩ na bathi 39 no anyita no mũthenya ũrĩa ndacineanire ndaciendirie mũthenya ũmwe na bathi icio imwe na rĩmwe nĩ ũrĩũka nĩ ndĩ gũtwara Kayole nguonia harĩa ciabuthĩire imwe ndendirie imwe na iria ciaremire kwendeka ngĩkatia tondũ nĩ ndaremanirwo na witchcraft tondũ andũ acio ikanganĩria kũneanwo nĩgetha biacara yaku survive ndereba nĩ ekũneanwo nĩgetha biacara yaku survive anything they can do anything rũcinĩ ũgĩũkĩra ũgakoraga bathi ciaku harĩa cikomete thakame ĩitĩtwo raũndi ĩgathiũrũrũkĩra bathi ciaku ciothe ũngĩũka kũrurumia ngari ũkĩthiĩ kilomita igũrũ ũkaigua ndibu nĩ yahũra ũikaikara ngĩtũ ũkaigua nĩ yagũtha mũndũ ũikaikara ĩngĩ nĩ yeka atĩ bathi ciakwa kwĩ mũthenya ũmwe kĩrĩa gĩatũmire ndĩciendie mũthenya ũmwe ciothe bathi ciakwa kuma thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 9 cia hwaĩ-inĩ gũtirĩ bathi ona ĩmwe bathi-inĩ icio ciothe ĩtekĩte kaũndũ karawaranti gũkorwo na cie borithi thĩinĩ ciothe ciarĩ borithi bathi icio ndaciendeirie borithi cie borithi ngĩrĩkia tondũ ndanjĩtie kũnyitwo nĩ high blood pressure cukari wanjĩtie kwambata na hingo ndarĩ kĩmwana kĩnini mũno ndarĩ na mĩaka 28 nĩ ndanjĩtie kũrwara cukari nĩ ndanjĩtie pressure yani ngakora nginya ngoro nĩ ĩrahũra ũkaigua nĩ ĩrũgamire ndoro nĩ tondũ ũrarora thimũ ũguo ũkona ĩno nĩ ya ndereba rĩu nginya ũkamĩrorera ũguo tondũ ndũrenda kũmĩoya tondũ ũretigĩra kĩũndũ kĩrĩa ũkwĩrwo next nginya ũkandĩka manager ũmwe oya thimũ icio na mũmenye ũrĩa kengwĩre na nĩ sorry nĩ kwaria ũũ mbere yaku ũndekere tu ona gũtuĩka nĩ ndũkĩrĩ virgin nĩ hakinyĩte handũ wanyita ngaremwo biũ karemwo andũ aingĩ a matatũ matihotaga makanga nĩmo mahotaga na matereba tondũ nĩo marĩaga ngari nĩo marĩaga ikanga ndereba na mũthigari acio nĩo marĩaga ngari mamĩrĩaga wega biũ no mwene nona kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ cia accident cia kũnyitwo cia nĩ ndagũtha ngari ndagũtha mũndũ nĩ tweka ona nĩ twekana icio nĩ thimũ arabu bengi nayo thimũ tondũ ngari ciothe nĩ cia rũni thimũ ndũraitigithio thĩ wanyita rĩrĩ rĩngĩ ikanga nĩ rĩnyitwo nĩ rĩroririo igoti-inĩ rĩrĩ all manner of things that happens around you witchcraft nĩ nene mũno thĩinĩ wa matatũ na mũno matatũ fleet cionaga icio nene metro nĩ sacco
nĩ sacco ĩtagwo Metro. Tarĩu ũngĩthiĩ ũngaihe ngari he mabathi mahakĩtwo marangi ma blue, sky blue, no ũngĩrora logo yao rĩ nĩ ya Freemason, nĩ campus. Tarĩu ona uma haha ũthiĩ harĩa nĩ ũgũciona nĩ campus, rĩu ĩyo nĩ ya Freemason. Rĩu ũkamenya sacco ĩyo ĩna kalink ka Freemason. Wathi Metro nĩ ũkuona signs iria icoretwo bathi, ũkuona kĩbathi gĩcoretwo, skeleton gĩcoretwo, kiũndũ scary, maũndũ macio mothe nĩmo makũrindaga. Ũkona ngari ĩno nĩ ya ng'ania, ngari ĩno nĩ ya kĩna, ũkona kwĩ ĩrĩa ĩcoretwo Jesu, Jesus is Lord, kũrĩ ĩrĩa ĩcoretwo kĩna, kũrĩ ĩcoretwo crocodile, kũrĩ ĩcoretwo kĩnyoka. Rĩu ndũngĩkĩra ngari yaku nyoka ũtarĩ na ũndũ ũretana nayo. Ndũngĩkĩra ngari yaku kĩũndũ kĩa ũngoma ũtarĩ na ũndũ ũretani nayo. Tarĩu ũngĩrora ngari cia mũriũ wa Ruto iria ciothe cia ngomu nĩ irĩ namba 666, nĩ irĩ kĩndũ gĩtanĩtio na Illuminati, tondũ harĩ kaũndũ karĩa etanĩtio, na nĩ irĩ maũndũ maingĩ mũno ma ũngĩ na maũndũ ma ũrecibiani. Ngari icio ciothe ũrĩa cicoretwo na kĩongo ũrĩa gĩthondeketwo kĩna shape ya mũtumia, na gũkũ thutha ũkahana ta mũtumia ĩndĩthĩ kĩbica kĩho ũguo, tarĩ he kaũndũ arendia, he kaũndũ aramarket. Nĩ magongona marĩa makoragwo matatũ-inĩ. Rĩu ũngĩkaigua mũndũ nĩ aikanio nĩ athinĩkanio, it is a ritual. Ikanga rĩu rĩtinamenya ũrĩa rĩeka, ona ndereba ndanamenya ũrĩa eka. Nĩ roho ikagio kũu thĩinĩ nĩgetha ikanga rĩu rĩke kaũndũ karĩkũ. Tondũ andũ tarĩu ona tarĩu twari ũhoro wa Nduta gũtwara ndawa na kũrĩa rĩ Vietnam rĩ, Nduta athiĩte atwara Vietnam tiwe mwene ndawa, nĩ Karia. Wanyita nĩ kwĩrwo twara paseri ĩno rĩ thiũme nĩ anehana, ndoĩ nĩkĩ kĩ hau thĩinĩ. Rĩu na ikanga rĩ nĩ gũtũmĩrwo rĩtũmagwo spiritually. Wanyita tondũ ndawa ĩkĩingĩra ndege ya Ethiopia rĩ yaingĩra atĩa ndege-inĩ ya Ethiopia na nĩ kũrĩ security, yaingĩra atĩa kĩwanja-inĩ kĩa Ethiopia na nĩ kũrĩ security. Yathiĩ atĩa nĩ connection, yathi kũnyitĩrwo Vietnam. Na Vietnam rĩ nĩ tondũ andũ matiraheana story wega, tondũ nĩ njũĩ nginya yarĩ yoyo nĩ mũirĩtu ũretwo Wanjirũ. Wanyita yarĩ yoyo nĩ Wanjirũ, nake Wanjirũ amĩoya amĩtware the next destination. Nĩ kĩndũ nĩ network njega mũno. Ĩno nĩ kũbĩri yabĩrire tondũ nĩ ndege ya Ethiopia yacereirwo gũkinya Vietnam. Ithaa rĩa Nduta na Wanjirũ rĩkĩhĩngĩcana, agĩtuĩka stranded airport. Atuĩka stranded airport rĩ, thigari cikĩmũ question kũrora passport yake rĩ, tondũ ndarĩ aume airport, arĩa nĩ mũrigo aingĩre ndege acoke. We aneane mũrigo aingĩre ndege acoke, ndarĩ aume airport thĩinĩ, ũguo ndarĩ booked hoteli, gũtirĩ kũndũ kũrĩa athiaga. Wanyita thigari ciatuĩka suspicious cia mũrũgamia rĩ, korora wagĩkora ndawa, nĩ mũthenya wa nũgũ gũkua, mĩtĩ yothe nĩ ĩterethaga. Rĩu nĩho ngũkwĩraga ona makanga macio mathinĩkanirie mũndũ ta ũcio ũngĩmũria ndarĩ reason, no spiritually nĩ ikĩirio kĩroho athinĩkanie mũndũ, tondũ bathi ĩyo nĩ kwagĩrĩirwo ĩrute igongona rĩa mũndũ. Nĩwanyita? So ũngĩkaigua ma accident, ngari nĩ yagũtha andũ, ngari nĩ yeka ũndũ, ndĩeka ũndũ, makari nĩ magũtha na andũ nĩ makua andũ 10, all of them makorwo me maricho, nĩ magongona makorwo marĩ kĩrutwo. Ũguo ĩyo ya Metro na iria ingĩ ciĩkĩte ũguo, ciarĩ ingĩ ciĩtagwo Kenya Mpya, Kenya What, icio ciothe nĩ ciathirire, nĩ irĩ kĩũndũ kĩa ngoma. Ti gũthira ithiraga, nĩ rĩtwa rĩcenjagio. Ona iyo igua bathi cia bano atĩ Mombasa Raha, Mombasa Raina, ti gũthira ithiraga. Ciagĩa na gĩskando nĩ rĩtwa icenjagio. Egetwo Baska, egetwo Mombasa Fresh. Rĩu ũkona nĩ kambuni njerũ ĩrokire, ĩyo nĩ yathirire. Gũtirĩ itithiraga, itithiraga, nĩ rĩtwa icenjagio, nĩ rebranding mekaga, bathi igacoka barabara na rĩtwa rĩerũ. Tarĩu makoragwo mandĩkithĩte kambuni 4 kana 5. Rĩu ĩno ya bano yagirio, ngari ici no rangi rokaga cicokagio ngaraji ikahakwo rangi, mũthenya ũngĩ cikarainwo cikaumĩra mabathi mathaka mũno, na magathiĩ na mbere na wĩra, na macio bado magetia thakame. Ũguo ũhoro wa matatũ ũcio wothe nĩ demonic, nĩ ũhoro wa shetani, na nĩ ũhoro wa ũruti magongona
gutire kundu kuria kurutagirwo magongona maingĩ ta biacara-inĩ ya matatũ magongona maingĩ muno ma ngoma 99% matatũ iria ciĩ bara ciĩ under witchcraft gĩcunjĩ kĩa 99 ciĩ under thĩinĩ kĩndũ gĩtagwo witchcraft, they controlled by witchcraft. Gilbert nĩ kĩhurũkio nĩ ahurũkio ũhoro na no gũgũkuo ngĩnoki tete nĩ mũico atete mũthenya ũcio nĩguo warĩ mũico wa andũ ũcio gũkũ no gwakuire angĩ tarĩu nĩ ũkĩrora harĩa Salga ũrĩa andũ makuire mahĩire ũthiĩ ũrore na hau Rodiani ũgĩthiĩ Rodiani he handũ kĩrori mbathi na matatũ cia involved gũgĩkua andũ 156 icio ciothe cikoragwo ciĩ magongona ti accident nithi ndaraca-inĩ ya nithi nĩ ĩtagia tondũ nĩ poto ya gwĩtia thakame wathi he kũndũ kwĩna poto cia gwĩtia thakame ũguo mbathi ici circulatagwo na sustainagwo nĩ thakame ya andũ nikionaga rĩngĩ ikanga nĩ rĩrathiĩ ona ikanga nĩ riumaga ngari rĩgatengema na thĩ rĩgakua rĩenyewe na gũtirĩ mũndũ wa mũtindĩka rĩngĩ ũgakora ikanga nĩ rĩathiĩ nyũmba na nĩ rĩakoma rĩtiuma rĩrwaru na nĩ rĩathira ũgathiĩ rĩngĩ ikanga rĩkatemanga mũka no part ya ngari kana ndereba agathiĩ akaringa mũka na kĩndũ agakua no part ya ngari tondũ nĩo custodian ya ngari ĩrĩkũ rĩu no nginya marute magongona nĩ mateithagĩrĩria kũruta magongona tondũ no ngĩkĩrora no ngĩnyuguta mũndũ nĩ ũndũ wa ciringi 30. Yeah, it's very rare and it's very irresponsible kũnyuguta mũndũ nĩ ũndũ wa ciringi 30. Alafu ona andũ nĩ maihũire mbathi-inĩ ĩyo ndurona nĩ mangĩrutĩire mamũteithie no tondũ no nginya mũndũ ũcio angĩakuire rĩu nawe kũrĩ andũ makoragwo mamũrĩtwo makoragwo marĩ igongona rĩu wĩkoraga we waciarirwo wĩ wa igongona at some point no ũkarutwo nikio ndĩmwĩraga kaingĩ mũno ũhoro wa magongona magongona nĩ very real andũ mangĩaga kũmenyerera tondũ kũrĩ mũndũ ũkoraga we no ũkoragwo nĩ ngũri we no ũkoragwo nĩ blunders we no ũkoragwo nĩ mĩtino we no ũkoragwo nĩ maũndũ we no matindĩka yani ona ndũ understandaga no nginya wĩkore scene-inĩ no nginya wĩkore hau ndũmenyaga nĩ atĩa no nginya wĩkore ngũri-inĩ mũndũ angĩka atĩa nĩ warĩkia kũmenya ũguo nĩ ũmenyaga kĩu nĩ kĩndũ gĩkumĩte thutha na kĩndũ gĩothe gĩkoragwo gĩkumĩte thutha gĩkoragwo gĩ kĩgongona wanyita na rĩu kĩgongona kĩu rĩ nĩ kũmomorwo kĩmomoragwo nĩ kũragwo kĩũragagwo nĩgetha ũkahota gũthiĩ the next system na mahoya na kũruta sacrifices. Tukĩherera hau apostle nĩ wekaga nĩ kũhutia ũhoro wa mũirĩtu ũyũ wĩ Vietnam rĩu kũngĩkinya tondũ rĩngĩ na tũtikĩũra gũgĩthiaga mũirĩtu nĩ agĩitwo hihi nĩ marehaga mwĩrĩ kana kũrĩa Vietnam matirĩ kũndũ gwa kũiga mĩĩrĩ no mathike mwaga kuoya within 48 hours nĩ gũthika mathikaga no preparation nĩ makoragwo mathondekete preparation nĩ mamenyithĩtie family na nĩ makamenyithia thirikari ya Kenya ona rĩrĩa mamũnyitire mũthenya ũrĩa anyitirwo ũguo thirikari ya Kenya nĩ yamenyithirio ũguo thirikari ya Kenya nĩ ĩroĩ mbere ona moi 2 years ago mũirĩtu ũcio anyitirwo 2 years ago ti rĩu mũirĩtu ũcio nĩaikarĩte njera na agacira nonyita na agoka gũtuĩrwo na thirikari ĩyo yamũtuĩra rĩ nĩ yahũrĩire Mudavadi thimũ Minister of Foreign Affairs nĩ mamũtuĩra kana thirikari ĩna ũndũ ĩkuga rĩu hau nĩho thirikari yũragio atĩ no mwenda kũmwĩkĩra apiro tũtanamũita nonyita rĩu nĩkĩo ũronaga rĩu kwagĩa na ngucanio na rĩu kũratuĩka atĩ ndiĩ kana nĩ maheni atĩ nĩ kũrahũrirwo thimũ kũratuĩka ambia rũgamio ti kũrũgamia rĩu ti kũrũgamia ainũke nĩ kũrũgamia nĩgetha kuoneke ikinya rĩrĩa rĩngĩ rĩngĩoyeka either harĩ ngurubu ithatũ cingĩingĩrĩra either KGB no ingĩrĩre kana KGB nĩ intelligence ya Russia tondũ Vietnam nĩ connected na Russia mũno kana China kana CIA no ingĩrĩre kana FBI no maingĩrĩre mainvitĩtwo nĩ thirikari ya Vietnam na thirikari ya Kenya marehe mũirĩtu kwanja nĩgetha amahe trail no akũnengerire ndawa nĩ ng'ania nake ng'ania ũcio anyitwo no arutĩte kũ ndawa ĩno nĩ ng'ania rĩu mathe trail ya ndawa ĩyo kũrĩa ĩthiĩte
nigetha manyite source ya dawa ici riu kiu nokio kingituma age kuragwo kuringana na watho kati ni ararega kuga ni wa mutumira riu agakuga ni gukwe tondu nao ni makoragwo mathiritenetwo nwanyita ukoragwo wihitite ni kindu atoi ni undu ekite mwiritu ucio ni oheirwo Ghana ni acirite Ghana mundu ucio mwiritu ucio ni acirire Tanzania mwiritu ucio ni acirire South Africa uwe ti mundu wa tika mundu oroguo ucio ni veterani ni kuria riu muthenya waku uthukaga kana thikũ ciaku cikinyaga cikona Ngai akarega kauga nduguthukia ciana ingĩ so ore me the best way save etikire kuga riu na yange matrace back no ikoragwo ekatel nene muno tondu nginya Vietnam iyo katero iyo na magathirite ni mekuraga mami wanyu ni mekuraga baba wanyu ni mekuraga ciana cianyu na ni wanyire muma tondu ni manyuaga muma no na kairitu kangi gwatwikire koragirwo haha Westland etagwo Ng'eno ni kumukwaria karirie muno kari ga conduit acio ni group icio citwaraga nako ni ga conduit na yakorwo andu acio drug barons ko ni menda guteithia muiritu ucio ni mangia muigire wa kirikoria tondu ni possible na ni angiahotanire tondu ni naume na agicira ko ni ahirwa appeal agiciragira nja the whole situation ni ati tutiwe ule gucoka guthi na mbere tutiwe kana ni maramuragire tondu no ko ni maramuragire no ma report magimura mamuraga either no mage ku report it's jera to ginya wiru ni ire yukaga humanitarian makauga ke tumenyithia andu ao no ituro jera no thiku na horo cio thire tondu ni mangena no arisi aibrosi nyingi no arisi maundu maingi muno ri na more ha ni turagiana ri ni mundu ni agwito na horo horere koguo andu matige pressure cia kwenda mbeca tia pressure cia kwenda mbeca gikuyu gitu airitu agikuyu tariu ngithi Ghana ri gutiagite airitu agikuyu ajeri awageci awaboi gutiagite Ghana andu tacio 300 manyititwo ni undu wa dawa ungithi Malaysia the same ungithi Qatar the same ungithi Dubai the same ungithi ginya India ni kuri anyite guku Kenya ni kuri anyite ni undu wa dawa ino ti kaundu ati ni kageni aca ni kaundu ungioria mundu wananyitiro Malaysia ni megukwira ndutano nwanyita na hari umwe wa Ghana ni uraugire ndutanya nyitirwo Ghana na dawa bado nwanyita uguo ti mundu wa ira rwendo-ini ruru ni anduma ni mundu wi network ni ati kuga ati acamanio nake OTC anga githondekerwa anga passport akigeririo boda icio ni agency ati ni agency ni ndui gutire kindu ta kiu gutire horo wa agency hau aca uyu ni mundu aikarite Saudi Arabia kautira Saudi Arabia miaka 7 agathie ni athiete Ghana ni athiete kuria kungi ni athiete ana okoro Vietnam rirari riake ria atana ni kuria maundu marahingitaire guku ino ni veteran tikanyamuka ti mundu wa kwiruta ati ni innocent atire we innocent ya ari we no ciana athite kumira ni ciana rathukumagira ya ti tondu ni mahitia ni ciana rathukumagira no twike undu uria mwega riu ri ni hakwa ni atiriri as much as uria uraigua andu makiuga mundu ucio ni turi muhoere ni tumurekie ni arekio ni ahoro kungikorwo kuna duka teno ya Ngai gwetwo Nduta ni mwendia wa dawa ni musafirishaji wa dawa cocaine kilo 2 ni iganite guthukia ciana 1,000 matuike magege matukio matuike magege yani uthukirie mundu life yake matuike magege nethire nigetha ciana ciaku ithome na matwarithie ngari nene tondu yatuika ni worth 27 million 56 kilo mwene 27
kilo 2 nĩ 54 hiyo nĩ 54 million rĩu ũcio nĩ mũndũ ũgũtwarithia gĩkari kĩega biũ kĩ-VX na tware mwana wake thukuru ya kũrĩha school fees ya 300 per month per term na mwana ũcio akũrĩrwo Volvo ya kũmũtwaraga thukuru no he mwana kũrĩa wauma thukuru wathũkia maica make mothe na ndakarikaba rĩngĩ no ciaku nĩ cia thoma ciana icio nicio nacio cicokaga kũnyua ndawa icio ciaku cicokaga kũnyua ndawa tondũ Ngai nĩ arĩhagĩria ũguo arĩa marutaga wĩra ũcio matirĩ hingo makona thayũ na gũtirĩ hingo ũguo ũtongo ũcio macaragia matikaũrĩra na kũngĩkorwo usafirishaji ũcio nĩguo weciragia no ũtũme wĩikare wega ndũngĩtũma wĩikare wega tondũ ndũrĩ thayũ ũkona Ngai arĩ matu igũrũ nĩonaga na nĩ aiguaga kĩrĩro gĩa ciana rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kaini oragire Abel Ngai nĩokire tondũ tĩri nĩ warĩ thakame nĩ yarĩrire ĩrĩ tĩri-inĩ ĩkĩũria mũndũ ũgwĩtwo Kaini eha Abel akĩmũreka arĩ niĩ ndĩmũigaga akĩmwĩra thakame ĩrakĩrĩra rĩu thakame nyingĩ cia andũ arĩa mathũkĩtio nĩ ũndũ wa ndawa na this is to the drug barons tondũ nĩ ndĩmoĩ aingĩ nĩ ndĩmoĩ ma drug barons macio nĩ njũĩ nĩ ngũkwĩrwo nĩ drug baron nĩ ngũkwĩrwo nĩ drug baron andũ aya wonaga nginya ma MP maya magũkũ maingĩ nĩ njũĩ ta ma MP 12 makorwo me system ĩyo na ta gũkorwo he ma MP ta matatũ me system ya nduta kwĩ ma MCA aingĩ mũno wonaga maikaraga maica mangĩ ũkarigagwo ĩno no MCA kwĩ ma gavana kwĩ ma minister na kũrĩ andũ me thirikari-inĩ nene kwĩ andũ a intelligence kũrĩ andũ a CID kũrĩ andũ a army marĩ into this game and they are very prominent people tondũ ũhoro wa ndawa kuma kĩwanja gĩa Kenya gũthiĩ kĩwanja kĩrĩa kĩngĩ nĩ ĩra involve high level stakes ti kĩndũ atĩgĩthiaga oro ũguo rĩu harĩa nĩ makinya ũrĩa mũndũ ũcemanagia na mũndũ wendete Ngai kana mũndũ wendete ũtendete kuona ciana cigĩkua ĩrĩkia gũkorwo nĩ wacemania na mũndũ genuine mũndũ ũgũgũteithia mũndũ no ndangĩhota kũhaka tondũ rĩu gũkũ Nairobi rĩ ũngĩkona nĩ makũnyita nĩ makũneana rĩ menya nĩ mbeca wagire nĩ mbeca wago nĩ mbeca wagire no ndawa ndĩtwaragwo ũguo igoti-inĩ no unless he thimũ ĩkũhũrĩtwo na nĩ involvete anene biũ rĩu ũkaremwo nĩ kũhithania tondũ nĩ metereire na nĩ maramenya no angĩkorwo rĩrĩa ũthiaga bagi-inĩ ũgathiĩ ũgakora bangi hau bagi-inĩ kana ndawa hau bagi-inĩ ũtwaragwo igoti-inĩ tondũ nona nĩ mbeca ũragirĩire maragwĩtiria mekaga valuation nĩ milioni kĩ nĩ milioni 54 tũnengera milioni 10 tũkũrekia ũguo na makũrekia ao nĩo matigagwo nayo no yo ningĩ gũcoka ĩkĩrwo ndege thiĩ kũndũ kũngĩ matigo nayo mamĩendi yes no yo matigagwo nayo no tondũ ĩgũgĩtwara kũmaticinaga rĩu megwĩta mũndũ ũrĩa ũngĩ moĩ wendagia acine ndu agetwo akĩra na kilo 2 ũgũraruta cigana akerwo nĩ ngũruta 20 rehei nĩkĩonaga thigari cihũranagĩra gũthiĩ kũruta airport tondũ kũu nĩko system ciothe cirũparĩtagĩrwo nĩkĩo njugaga you have wisdom tukĩherera macio tũrĩkĩrĩrie harĩ na ũhoro ũrathiĩ na mbere wa mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro na ngwĩciria nĩ wonete ona ũmũthĩ harĩ ũndũ ekũlonchaga no andũ a thirikari nĩ magire gwĩkinyia gwatuĩka nĩo marabangaga igongona rĩu mũthenya wa ira no ũmũthĩ gwatuĩka atĩ nĩ marĩhirwo mage gũkinya no nĩ mahũragĩrwo no thimũ meragwo mũkinye kũu muone no thimũ tu ti atĩ maũndũ manene thirikari nĩ system ihiana rĩrĩ nĩ system ihiana kĩruru ũrĩa wonaga kĩruru gĩratwarana nawe ũguo nĩguo thirikari ĩkoragwo ihiana atĩ mũngĩrakarania na andũ arĩa me thirikari-inĩ mũndũ wothe wĩ system-inĩ abihevaga na system ũrĩa ĩrauga no tũkorwo tũkĩaria nawe thaa ici tũrĩ arata nĩ tũkũrĩanagĩra nĩ tũgũthekaga no gathimũ wone ka message kaingĩra wone wathoma ũcoke no gathĩra gacenjagia gacoka ũkanjĩra tareke thugume hanini ritho na rĩu ndigakuona rĩngĩ tondũ nĩ kwĩrwo nĩkĩ mũreka na mũndũ ũcio ũguo nĩguo system ĩyo operate
It's not a big deal. Nĩ ndakwĩrĩte ndiĩ kana nĩ wenderĩte kana nĩ Bamas kana nĩ maingĩ. Ndamerĩte andũ arĩa mekũringwo ndamũhete list ũrĩa mekũringwo one after one. Rĩu tani ya Ndindi nĩ ĩrakinyire na nĩ ũcio nĩ akĩehera. Tani ĩyo ĩngĩ ĩroka rĩ nĩ ya mũndũ gwĩtwo nĩ ma PS na PS ma Gĩkũyũ kuma next week nĩ mekũringwo. Ma PS na ma CS aya marĩ mwena wa Ruto. Na ma CS ya Gĩkũyũ marĩ mwena wa Ruto. Acio othe nĩ mekwehera. Nĩguo kũrekwo reshuffle. Kũrekwo reshuffle. Kuma hau bunge nĩ yahĩtũkia ũhoro wa Prime Minister. Rĩu mawĩra mothe mararĩ ma Icũng'wa megũtwarwo ofici-inĩ ya Prime Minister. Nĩwanyita? Nĩwe Raila. Rĩu Icũng'wa nĩ athira. Alafu mawĩra nuthu ma mawĩra mena Kindiki megũtwarwo gwa Prime Minister. Rĩu Kindiki egũcoka harĩa ya kuugaga yes sir. Wĩra wake nĩ wathira na wĩra wa Icũng'wa ũkaninwo automatically. Nĩwanyita? Na wĩra wa mũndũ gwĩtwo Kindiki ũgathira automatically. Nake nĩgetha rĩu mahenengere Prime Minister nĩgetha akorwo ena magego. Nĩronire arauga Simba Kibogoyo nĩ maramunyire magego na makucha othe. Rĩu nĩo marathana. Hatirĩ ũndũ Ruto angĩhota gwĩka rĩu. Hatirĩ Ruto ũndũ angĩthiĩ. Nona rĩu ũrona aici aya marathi makĩiyaga barabara Ruto uma masponsetwo nĩ Raila. Aya maraiya nginya mũthenya. Masponsetwo. Nĩ njaruo sponsetwo nĩ Raila nĩcio cirerwo thiĩ mũterrorize. Auma hau mũgaterrorize. Nĩgetha mamwagithie thayũ na mamũ disconnect piu na andũ nĩgetha arirae nao. Nĩwanyita? Na nĩona Raila ndanaumĩra mĩcemanio ya Nairobi ndanaumĩra matinathiĩ nake maragĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ nake. No rĩu matirĩ nake tondũ nĩ marahe kaũndũ kangĩ mamũbangĩire. Rĩu Ruto ũrĩa ekĩte rĩ o kũgũrũ kũrĩa aroya ũguo akinya harĩa akinya nĩ failure. O ikinya arakinyũkia nĩ rĩa ikinya rĩa fail. O ikinya mũgambo araruta nĩ wa fail. Kuoya guoko nake igũrũ ũguo nĩ fail. Kũinama nĩ kũ fail. Gwĩkĩra kĩratũ yani programĩtwo into fail. Ekwĩyũnũra eyũnũre ahiana ngũkũ ĩtagwo atĩrĩ ngũkũ mũcono. Rĩu nĩguo ahiana. Na what about mũndũ gwĩtwo rĩu Ndindi tondũ rĩu nĩ akĩeherio. Ndindi nĩ amira. Kũratuĩka nĩwe the next big thing. Tũkuona. Ndindi program yake ũrĩa asetetwo rĩ ndakarikaba rĩngĩ. Nĩ ekũgeria gũkĩrĩrio, nĩ ekũgeria gũsupportwo. Andũ a Mũrang'a nĩ mekũgeria kũmuoya igũrũ but ndarĩ clout ĩrĩa ĩna mũndũ gwĩtwo Gachagua. Na rĩu tondũ no ngĩona Gachagua thaa ici ũrĩa atindĩkĩtwo rĩ Ndindi ndekũnindi gũtindĩkwo mĩeri ĩrĩ. Egũtindĩkwo mweri ũmwe. Egũ-switch off kahora. Ũrĩa mekaga rĩ nĩ gũ-switch off. Ndarĩ cluster, ndarĩ clout, ndarĩ charisma. Kwaria nĩyo kwaria, kwanĩrĩra nĩyo kwanĩrĩra no ndarĩ charisma ya movement ya gũthiĩ na andũ ta Matiba. Mũingĩ no ũkorwo ũkĩmwenda, no ũkorwo ũgĩkwandima no ndũrakuma thutha. No wandimagwo nĩ mũingĩ, no mũingĩ ndũrakuma thutha. Ta rĩu Raila rĩ nĩ andimagwo nĩ mũingĩ no kamuma thutha. Nĩkĩo wonaga akorwo arĩ powerful. Ruto nĩ andimagwo nĩ mũingĩ na mũingĩ ũkamuma thutha. No rĩu mũingĩ ũcio Raila nĩ arawũgũithirie, nĩ araweheririe. Rĩu megũthiĩ mamũtware macoke ma-withdraw andũ acio athire. Ndakonekana rĩngĩ, ndagakorwo na andũ rĩngĩ. Rĩu nĩ mamwehereria Agĩkũyũ tondũ Agĩkũyũ nĩo mararĩ backup yake. Rĩu whatever they are doing Raila kũrĩa mareka rĩ nĩ kweheria Mũgĩkũyũ nĩgetha mũndũ ũyũ ndakanagĩa na backup. Kabira ici ingĩ rĩ no ũrĩa nicikũgaga gwa kũgũ. Koguo tũgĩthiathia twahota gũkorwo tũgĩethwo nĩ mũndũ gwĩtwo no ũratha nayo for sure for now. Nĩ kũrĩa atarĩ State House. No we have two presidents. Ũmwe powerful na ũmwe puppet. Nĩ flower. Ruto rĩu nĩ flower ngari ya mũndũ gwĩtwo Raila. Na rĩrĩa ũroni nĩ ahota gwĩkĩra ma minister make maranyita ministry iria powerful, agriculture,
maranyita treasury iria nĩ moya thirikari macoke nĩ mekuoya ma PSS marĩa marenda macoke moya system ta nĩ waiguire makiuga nĩ ndasevire Ruto kuma kuu thirikari nĩ yarĩ garũrũ nĩ ndasevire Ruto statement hiyo ni loaded na statement hiyo maitho-inĩ manyu nĩ ga statement kanini mũno statement hiyo irenda kuga atĩrĩrĩ Ruto nĩ arĩ agarũrũ no nĩ KDF no mũnene wa KDF no mũnene wa KDF Kenya etagwo Kaharĩri nĩwe mũnene wa KDF ũguo Raila arenda kuga atĩrĩrĩ Kaharĩri nĩ endaga kũgarũra nĩ ndagũcebire ũguo mũndũ mũtiagĩrĩirwo nĩ gũikara nake haha Kaharĩri nĩ Mũgĩkũyũ na mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa borithi nĩ Mũgĩkũyũ acio nĩo next victim rĩu tondũ mekwenja kwĩkwa-inĩ kwayarĩ mwendaga kũgarũra thirikari nĩkĩ no tũgũka maũndũ macio mothe nĩ gũbangwo mabangĩtwo ambe ehererio andũ arĩa mangĩmũsupport tondũ nĩo matũmire atuĩke president wanyita rĩu nakĩo tondũ nĩ kĩrimũ rĩ gĩkahũra andũ acio matũmire wathane nĩ arona no nĩ ũrimũ enaguo mũingĩ nĩ upgrade areciria Raila no amũteithie Raila mwenyewe rĩ ona njaruo ciake itirĩ ciamũteithia no ithuĩ twarĩ na Uhuru tũgĩtiga Uhuru tũgĩsupport Ruto na agĩikarĩra gĩtĩ kĩu nĩkĩo ararigwo na ndiĩ no kũmũtara no tugire mũthenya wa gũkua kwa nũgũ mĩtĩ yote nĩ kuaga nĩ eterethaga yes na no akorwo hena kaũndũ fishi tondũ nĩ tuonire mũnene wa Royal Media thaa ici nĩ ararũgama na ũcamba na agatarĩria atĩ Raila no Raila ndaiguaga no endaga kuonania atĩrĩrĩ ndũrĩte ngũteithĩtie no ndũiguaga ndakwĩrire ona ndwaiguire ndakwĩrire ona ndwaiguire ndakwĩrire ona ndwaiguire ona rĩu gĩkĩ no gũtunywo ũratunyirwo no bado ndũraigua Apostle nĩ kũratuĩka tukirikia rĩu kĩgi nĩ kĩa mwena waku nĩ turonire Bishop mũnene wa kanitha wa ACK nĩ marakorirwo makianĩrĩra ahunjia atongoria matiriaragia makanitha-inĩ mao na kaũndũ kau rĩu karoneka nĩ kegũthiĩ kũrĩ makanitha mothe maheni PCA ndĩgwĩtĩkĩra idi ndĩgwĩtĩkĩra arĩa mangĩka maũndũ macio nĩ Anglikani tondũ nĩ controlagwo nĩ state wanyita Anglikani rĩ nĩ producer bishop ũrĩa waragia on behalf ũrĩa ũhoyagĩra bũrũri kĩagũtarĩria gũthiaga Anglikani harĩa All Saint Cathedral right opposite yayo rĩ nĩ kwa Freemason kuma kwa Freemason gũka kwa Anglikani rĩ kwĩna tunnel ĩkũu thĩ ũguo andũ a Freemason nĩ maingĩraga kwa Anglikani na andũ a Anglikani nĩ maingĩraga kwa Freemason kuma hau rĩ he tunnel ĩngĩ ĩthiĩte State House ĩthiĩte nginya State House kuma kwa Freemason he tunnel ĩthiĩte nginya State House kuma gatagatĩ-inĩ ka hau na gũthiĩ State House nĩ harĩ nyũmba ya Attorney General na nĩ harĩ nyũmba ya Bishop ũrĩa wĩikaraga nyũmba ĩyo nĩ Bishop wa ACK na nĩ ya thirikari tondũ nĩwe authorizĩtwo kũhoera mũthamaki tondũ within the vicinity ya mũthamaki harĩa arĩ nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo office Attorney General agĩrĩirwo gũikara just 2 kilometers away from the State House na mũndũ ũgwĩtwo Bishop ũrĩa ũngĩhoera president agĩũka the same 2 kilometers rĩu na mahũthagĩra tunnel ĩmwe na tunnel ĩyo nĩ ĩumĩte All Saint Cathedral ĩgoka kwa Freemason ĩgathiĩ mũkawa Serena ĩgacoka ĩgaikĩrwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo St Andrews ĩgacoka ĩgathiĩ nginya State House nĩyo gatagatĩ-inĩ kayo nĩ nyũmba ĩrĩa nene ya ũhoi wa ngoma nĩho ciumaga ciothe nĩho distributĩirwo rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Sapiti rĩ na group ciake ciothe rĩ nĩ andũ makoragwo me under Luciferic agenda na Luciferic agenda rĩ nĩ agenda ya gũtũma ũhoro wa Ngai ndũkahoywo na andũ arĩa megũka matigoke mumanĩte na kĩgongona kĩa Ngai rĩu rĩrĩa maronire mũndũ ta Gachagua nĩ aroka na speed na aroka through makĩgongona na tio mamũsanctionĩte
nyarathi kwa idi nyarathi kuria kungi nyarathi kuria kungi no nginya mangikorwo makimo stop tondu tu wa agenda yao hau ni hari karikiru atire kindu wanyita no gaturikarikirie ndi okay turekirie hau geturikirie hau tondu ndathi muoroto by the way thank you muno ni kunyonera ndagika icio wanyonera ndathi muoroto na andu mathikagiririe muoroto korogwo every Wednesday korogwo radio-ini ya muoroto kuma thaa 4 nginyagia thaa 6 cia utuku uguo no utume ciuria ciaku no uthikiririe no ikare hau ukihuragira makofi ukia hoye said professor njitagwo Ndura wa Ruingĩ na Ndura ni mundu muhonoku ni mugikuyu mukristiano na thomaga kanitha-ini itagwo The Synagogue kana Crusaders for Christ. Namba yakwa ni 0722 239 555. Ngoragwo nyumba itagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza iriganitie na stage ya Easy Coach harĩa railway station. Wakinya railway station ri hau ni ukuona nyumba itagwo Kahawa House na Coffee Plaza. Uka Coffee Plaza ngorofa ya mbere piu, ngorofa ya itonga kunywa kugura tondu kire mundu rich itonga mezzanine ciothe nĩ cia itonga floor yothe ĩna mezzanine floor ũthiĩ ũrore nĩ amakomborete kũu nĩ itonga nĩ makambuni manene nĩ andũ marĩaga capa kwa Ngai magoka kiroko magacoka tukurekeria hau miroreri witu atuma na Apostle Ndura wa Ruingĩ na nĩ no tũgũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩethana nake ota mutugo warekagia kuona video citũ mekaga sure nĩ subscribe na oho nĩ ũragĩtũtigĩra comment ya comment section-inĩ nginya hĩndĩ ĩngĩ ngauga bye bye.